Although ni andu aria marari so mean even to themselves. Nona andu aria matendete muno eidago ni tondu gwisi ni tondu wa character ndaenda kuhuthira no bese nacio ndaenda kuhuthira indikana muthenya mundathire kumucerera akinjira ni una ndirigite kuria nyumba ndirihite uguo ukundeithia ati ngimwira atiriri ngimwira ni haha ndi na kamuria kawira uthukite ngimwira ungikorwo tarite niki ngimwira ndana ngirigire thimu ngimwira he ngutumire ngiri imwe ndinayo haha na ni ndigwo na ngiri imwe na mutumira ri thimu yake yoimira ri na 251,000 ngiri magana meri ma 51 atumirwo ni aya wa 10 wa ngiri wa matatu wa mana wa matano arikara wega na arakwira ndarite nyumba aikarite uguo wa muguni andu aria inu nuna andu aria marendete mbeca acio ne cie hau uguo nikurikana muthenya umwe hindi no ari thibitari to ndokire ngimutwara thibitari ri ni kuri andu maganaga ti tondu wa kwenda kwagana hi matuike maganaga tondu wa kwenda mbeca ni kuri andu makomendete mbeca ona kwina andu ena mbeca muhuko-ini we ni muhonu to ndikana rimwe ndonda mutwari ha thibitari general ri murwaru muno very critical ri ngicerwo ni guthi kumuona nasiro guthi kumuona ri ngithie ngiaria haria thibitari ya Murang'a General ngira nasi tondu njui ward session no cirathi na breath undware ruturugamite uguo nasi akaiga na ngugewire muiritu ucio andigire kindu murwaru ward na handu ward ngima magatheka na ninga mikabani ngigatiri ubunge bora ngirigara no gukira mwathani ngugucokeria ngatho cia manya muno ningakena muno ingikaigua mundu gwitoma Rosi ni agwite na nduthi na kauneka na akomete mocarĩ Ngai ri ngakwira ni wega no rahoa no abu neke Rosi eka Rosi ri gwitire ari kumucogothia gituma abu aururu hi no tondu ne mukuroro uguo ndu ro arathie nginya guku I really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Prometo, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient, like to me. Because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Prometo kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Prometo kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months
na leo nimepewa nyumba yangu ama homeowner. Nasikia niko na furaha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. So hili itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, part of the kitchen. Ukikuwa na everything hapa, kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Tena urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen is very very smart. Kwa hivyo kwanza hapa iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha tele. Sijui niseme nini. Sababu nimepokea nyumba mzuri, nyumba ya kifahari. Hata sijui niseme nini, nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kasi yangu iko mzuri, nyumba ni smart, hata kileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver. And the house looked beautiful and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come and work with Promito because as they promise, they deliver. And I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Asante sana. Yes. I'm delighted. We've walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate, thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long and I'm glad it has happened. I want to thank first, the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jacinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. ndeke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega na wĩra nĩ ũrutĩte mwega nĩkĩ gĩa gũkenia mũno. Let's begin from there. Oje to matawa rĩ ndagĩkĩrĩte mega na ngori nĩ mega thĩinĩ kũu guothe rĩ sawa rĩ nĩ njega niĩ ndĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. And I'm ready to introduce my friends. Yeah.
ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa nete mundu maku mothe ni mathite na mbokoro makirungirira na makigacira tukwiraga tukuheagira wone wega thiini wa maundu maria mothe ureka tondu wona wega na wagacira ona ithuĩ nĩtwatuĩka gũkorwo tũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũgĩka. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũtũrũmĩrĩra, njĩra ya gũtũsupport, njĩra ya ĩrĩa yothe ũgeragĩra nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩtwamba ũgĩcokagia ngatho. No nĩ tũkũrikanagia atĩ tabarĩ ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito. Promito wĩra wao nĩ mũhũthũ mũno ĩkorwo nĩ hĩndĩ watũngana nao rita rĩa mbere makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa na mũciĩ. Angĩkorwo wĩ hau na itanya rĩaku nĩ either kũgĩa mũciĩ, either kũgĩa mũciĩ waku wa gũikara gwakĩra mũciari kana gwaka nyũmba cia ũkomborithia, rĩu Promito nĩho mokagĩra mũtũrĩre nĩgetha magũteithĩrĩrie. Andũ aingĩ mũno nĩ magiagwo nĩ mabundi magĩkwĩra marenda kĩndũ gĩkĩ ũguo, ũgekora nyũmba ũngĩaka na bei nini wa mĩaka na double kana ona maita matatũ. Rĩu Promito mokaga nĩgetha gũkwehereria thĩna ũyũ wa gũkorwo ũkĩgiĩka na maũndũ macio mothe. Nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ĩna itanya rĩa gwaka rĩ, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito uge nyũmba ĩrĩa we ũrenda, ti ĩrĩa tũrenda, we ũrenda. Twĩke mathabu nawe uge ndĩrenda mabati maya, ndĩrenda mĩrango ĩno, ndĩrenda rumu cigana ũna, ndĩrenda cikorwo cihana ũũ, ndĩrenda kĩoro gĩkĩrwo haha, ndĩrenda maũndũ macio mothe magekĩrwo karatathi-inĩ, mothe magekwo kĩndũ gĩtagwo bill of quantities, nĩyo BQ, atĩ nyũmba yaku rĩ ĩkũhũthĩra mbeca cigana ũna. Yamenyeka ĩkũhũthĩka mbeca cigana, tũgakwĩra atĩrĩrĩ kĩigĩrĩre 30% yacio. Kwa mũhiano ĩkorwo nĩ mirioni 10 wĩigĩre mirioni 3, na ithuĩ tũgũband 70% ici ingĩ ũrĩhage o kahora. Nĩto njega nĩ atĩ twakwehereria bara ya gũtinda ũkĩgia na mabundi, ithuĩ tũgoka gũgwakĩra nyũmba na ũgaikaingĩra ũtũrĩhage oro kahora wĩ thĩinĩ wa nyũmba. Mwaka ũyũ wa 2023 twĩna product njerũ tũraiga. Andũ aingĩ mũno makoretwo makiuga hihi ndĩ na kĩa na mbeca ndĩ nacio cia kĩa nocio ndĩ nacio. Twakwĩra atĩrĩrĩ twĩna product ĩtagwo buy and build. Buy and build nĩ atĩ nĩ ũgathiĩ ũgetha kĩa, ũkona kĩa, mũgathogora na mwene, mwarĩkia kũiguithania ũgoka gwa Promito, ũkamera Promito ni nani nyendaga gwaka nyũmba ĩno, ciothe kĩa na nyũmba cikanyitithanio ciothe bei yacio, twakũrehe 30% na ici ingĩ 70% ũrĩhage o kahora o ta ũrĩa mũndũ wa mbere ngũtarĩirie. Ũguo nĩ njĩra ĩmwe yaku atĩ mũndũ wothe ũratwĩra nĩ na gĩtũmi ũka gwa Promito, ithe tũgwakĩre nyũmba yaku ya mũciari kana ya gũkorwo ũgĩkomborithia. Icio ciothe nĩcio tũrakorwo tũgĩbanga, na njĩra ya itũ ya kũnyitithania hamwe nawe nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhingũra construction account na ũkũhũra thimũ ĩno 0729565506 nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra construction account nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ya ũkorwo twĩkũnengera mũciĩ waku nĩ ihenya mũno. Nĩ njũĩ mwaka ũyũ nĩ tũkwenda nyũmba nyingĩ mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio. Twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mr. Jimmy Kagoni hamwe na ithuĩ, na nĩwe twatũngana nake twarangia. Yes Mr. Jimmy. Kaga mũno. Man in black. Nĩ mĩako. Nĩ hĩndĩ ya heho. By the way gũkũ nĩ andũ maramenya nĩ koroira. Koroira mũno by the way. Actually Breno ĩtagwo atĩa rĩu ĩno ĩkuro ũguo. Ndika nĩ wrong. Ici nĩ iria rĩu yahota short rains nĩ kuma mweri wa kenda. Nĩ kuma mweri-inĩ wa kenda cigathiĩ cithiĩte ũguo. Ĩno nĩ long rains. Ĩno nĩ gũkĩraiha tondũ ndatigĩrĩire nyũmba yambagĩrĩria kuma mweri 15 March. Na rĩu ĩno ĩrambĩrĩirie kiumia kĩa February gĩothe gĩkoretwo na mbura. Rĩu twĩ March rĩu nĩ mbura. Rĩmwe Ngai angĩkena angĩtuĩka excited nĩ aheaga andũ mbura tene. Mũthuri mũrata wakwa rĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu arĩ mwanake akĩona mũhiki magĩbanga na ici ngwĩraga ici ti ndithiri iria ndiraga nacio barĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Rĩu nĩ mũhiki atũrĩte rĩu akĩendete for a long time na akiuga rĩu nĩ megũgĩthiĩ kũhurũka Mombasa for 3 agĩthiĩ kwa Ian wa Mavoice magĩbanga rĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa excitement rĩ mũirĩtu agĩkinya kũrĩa gũkorwo ti kwega. Rĩu anjĩrĩte njũrie ijathi ngĩka atĩ ijathi akĩmwĩra ingĩra kuo. Ijathi nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa Ijathi nĩ ndagĩtarĩ nĩ gynecologist. Kĩmwĩra ndũgetigĩre Ngai enawe. Ũtaranaga na ndawa cia kĩmerera. So ona thĩ no rĩ barĩ ti hathara nene. Thĩrĩ ya Jehova nĩrĩo ciothe ciũrĩte kuo. Nĩgetha mũndũ anjĩrĩ ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ Ngai wa mĩkuru arona atĩ totoĩ nĩamwĩra nĩoĩ.
to gwako ino maundu maingi muno but you know Bishop Ranjiria ngugeithie ndĩrenda kũmũria kũragira ku ndauga nĩngũkinyĩria ngeithi. Wow, thank you Bishop. Na ndĩna andũ aingĩ mũno by the manjĩrĩte ngũgeithia. Twĩna client aitũ marokĩte wabici manjĩria is a couple marenda tũmakĩre kũndũ commercial manjĩria ngũgeithia mũno. Rĩu mũtumia wake rĩ ngwĩciria arĩ na interest mũno rĩrĩa ndĩ wabici mũthenya ũcio rĩ akĩoya nĩngwendaga kũgeithania aingĩra nyona rĩ akĩra mũthuri wake ũyũ ũrĩa mararagia ũhoro wĩgiĩ wa kũgũrĩrwo mũtumia rĩrĩa tũrĩa kuga construction account na gwetherwo kĩa ciothe cikaitha ndĩtagwetherwo atĩ buy and build product ya buy and build ndĩtagwetherwo mũtumia ona gĩcagi gũkĩrĩ na andũ makomena wĩra ũcio wa gwethanĩra atumia kũndũ kũingĩ by the way kũndũ kũingĩ kacha nyingĩ ona nĩ cia gwethanĩrwo tarĩu ahĩndĩ matitũraga na program cia gwethanĩrwo ahĩndĩ ona in fact na hĩndĩ mafans makwa maranjĩte ndwambĩrĩrie show ya gũtwethera actually ũngĩgĩteithia andũ aingĩ mũno andũ aingĩ mũno haha mangĩgĩta ũngĩũria ta haha ũguo mũndũ andĩke mũndũ kwenda gũteithĩrĩrio kuma tabarĩra-inĩ ya Ngũgũ wa Karanja mũndũ kwenda gũteithĩrĩrio kũmenya mũndũ ũcio nginya mwahiku makiuga ona robe kwenda gwetherwo ũngĩmaka mũno gũkũ nĩ gũcemania na andũ aingĩ mũno but anyway karibu sana niĩ ngwendaga gũkũhe ngeithi cia kũrĩa kwa Promito na ngwĩre tũrĩ okuo wega ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gwaka rĩu kiumio ndũrakĩona no tũra hand over mũno rĩu kũneana nyũmba rĩu tũraneanaga nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa Juja kuguo kwendagio nĩ AMG nĩ moya arĩa mena ndimoya endia mĩgũnda na niĩ kuguo AMG rĩ phase icio twĩna kũndũ kũingĩ mũno tũraka kũu twambĩrĩirie ngo phase 2 gũthiĩ ũguo rĩu ya ngai phase ĩno tũrakaga ĩno ngai phase 9 nĩ phase 9 kana phase 1 of the two ndici dashi master ĩyo nĩ 9 nĩ phase 9 yes ona ũyũ ratuya kamera ithe ndatikua akaga ona mũndũ wa mbica nĩ memba waku atũre mwakĩra hau akorwo arĩ neighbor kũu kwĩna nyũmba nyingĩ mũno tũrakĩra customers aitũ arĩa magũrĩte kũu agĩkorwo nĩ wagũrĩte by the way kĩa kũrĩa kwa AMG Juja Prime please ĩtĩkĩra gũtwarĩria andũ nĩ makĩte na nĩ twakĩirie aingĩ na by the andũ maikaraga kũu amwe arĩa twakĩire maikaraga kũu ya resident in those houses ti kũthiĩ marĩthiĩ maikaraga kũu agĩkorwo nĩ wagĩte kĩa kũu na nĩ wendaga gwaka rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarĩria na ithuĩ tũgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ tiga kwenda kĩa gĩaku gĩtuĩkaga no mbura ĩraura no maĩ maraikũrũka kũrĩ ũndũ tũngĩgũteithĩrĩria no tuĩke atĩ nĩ wagĩa na mũciĩ waku kana nĩ 50 by 100 kana nĩ 100 by 100 whatever size ĩrĩa ũngĩkorwo kana wĩ phase 1 wĩ phase 2 wĩ phase 3 harĩa ũngĩkorwo rĩ agĩkorwo wĩ kũu na nĩ twakĩirie andũ aingĩ mũno tukwenda tũcokagia ngatho mũno tondũ wa ronia nyũmba ĩhana nĩ nyũmba thaka mũno na one of the interesting thing nĩ kuona nginya mwene nĩ aingĩrĩte mwene already nĩ aingĩrĩte in fact reke ngwĩre ona ndĩronaga nderagwo nĩ account manager atĩ mwene ona nĩ kũigua gecarithĩirio customers itũ aikaraga UK aikaraga kũrĩa Nottingham kũrĩa UK ndonaga ona ngwĩciria iguaga tũmũcerithĩirie mũno tondũ wa thitima nĩ watu apply kwa Kenya Power nĩ ciraikaragĩra kamũira thitima cionekete so I'm sure na angĩendete gũkorwo arĩ kuo na nĩ ũrona we kamũtũrĩre karĩa aikarĩra mũndũ waikara wega ũyũ nĩ mũndũ wetira ti mũndũ ũngĩaka mũciĩ ta ũcio ũrĩ mũciĩ mũthaka atĩ atuĩke atĩ arenda gũikara oro arenda gũikara handũ hega nyũmba ĩyo nĩ ĩmwe ya product itũ nĩ product na nĩ njũĩ nĩ wonangĩte nyũmba cigana ona ikuhĩrĩirie kũhanana nayo is one of our house design yani ũgoka ũgacagũra ũgoka ũkaruthĩrĩria ũkauga ta nyonia 4 bedroom iria mwĩnacio tũgakuonia ũgacagũra 4 bedroom ũkĩangwenda ĩno tũkauga ũkwenda ĩno ũmũthĩ tũraria nawe ũmũthĩ ũyũ rĩ
nĩ tũhandĩte over nyũmba cia mũthemba quite a number quite a number I'm sure na nĩ tũthiagĩte na site no kuonanga nyũmba cia mũthemba ũcio ndiũ kana to ciarĩ na cigano na angĩ mũno specifically that particular house kanyũmba gaka nĩ kendirwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno no nĩ gwikana hĩndĩ twathiĩte harĩa Thika tũgĩcoka tũgĩkũka na kũrĩa address no nyũmba ĩyo ngĩgũtwarĩte Ndeia ngĩgũtwara Njoro ũyũ nyũmba ũyũ nyũmba ĩna kũndũ kũingĩ mũno na rĩu harĩ ingĩ still ya 4 bedroom twĩnayo nayo nĩ slightly cheaper tondu ni guka around 11 to 13 million na flat roof yo ngiko very weird where makenagio ni flat roof wina teo you see what we do department into ya gucora department into ya architects mathia magaikara thi maka brainstorm makoria tiriri andu niki marerireria muno magacora manyumba na niyo gucora nyumba ti kaundu kanini magacora manyumba maiganona magacora taru tukoragwo na product kindu ta 20 products cia Promito iria tucorete na tukarekereria ati ungiuga urenda 1 bedroom tutanamba gwici kuria ni riku tukwiraga tamba uruthiriria kana kuri mwe itwira gukeni wauga 2 bedroom tukakwira taruthiria kana kuri mwe itwira gukeni riu wauga 4 bedroom teno twakuria ni teno tondu you see what happens ni atiriri ni to understand ati customers yothe ri matikoragwo horo-ini wigi wa miako na ringi itone nyumba ri ndingirahota gugutariria ni ri mundu to yundu ndoi kire gituma tuonanie nyumba ici wendu na wona rahenaga ndeto ha wenda nduracibeja ndo wendu rabeja ndirabeja ukono cio ni mundu uhigereire yani mundu uhigereire ukahota kugira ndeto kuria iri kire gitumaga wone tukionania nyumba ici ri utakone ta 4 bedroom ino kire giratuma wone tukimionania uguo ri kuri mundu ringi no ni endaga no ndari ahota kuga ndangihota gutariria kwire ru ni teno no amiona ni arakwira one ru nyumba teno ni ukuririkana taru muthuri uria murata witu wathire akiona nyumba ya kuria Kitengera ona nyumba ya Kitengera twamutwara nginyagia Kitengera ri akiuga we na mutumia yake marenda teno no gakono amwiria gutariria ringi no age kuma no riwa gutu ona ri ni arahota kumenya ni teo ndirakwiraga na nikio tuonanagia nyumba ici ciothe wona tukionania so na mutaratara no uri ukoretwo gitariria uguo ni kire njiguaga tha kinene muno ri ni gutigakorwo kwi mundu twiroragera na ehokekete muno na ndari gwaka na ndari construction account na ndari acagura nginyagio na kindu kimwe atuike ma no gutwirorera ni mwiroreri no njiguetha muno tondu njiguaga ukimatariria atiriri ukihingura tabarira ici tukurehagira maundu ma gugutara gukuhigia na gukuonia njira na nitukwiragira miekeri erikuo tariu nitumera tariu to ni gutaragiria tundu ri we ndui mwatu wa njuki let me gutare kaundu tare wataro ni mundu haya mwatu gukoragwo na wi around ri ni uri kindu gitagwo hengero gakuriko gaka gakurika gwoguo ri riu kindu kia mbere maita maingi muno wahingura mwatu ri utunganaga na njuki watungana na njuki ri ukeheria njuki riu ha iguru wa njuki ri hakona magua ungi nduri iguru na nduri thiini muno wewe eria maguri hihinya mwenye uite kiagu guo ukiucure Juru wathwa ngukwiraga foka ngukwiraga nyumba ici ciekuo ciekuo cia bedroom ija no kendo na nguro turekera barundi tena no twikira na mwatu kuu uthwage bedroom rimwe riu ri na twina buy and build na ndiraiguire ukimatariria wega muno buy and build ri oguo ramatariria
nä tå kå gå rä ra kä na tå gwakä re the only reason turakå rä ra kä nä tondå nä tå gå gwakä re tå tirä business ya kå gå ra tå ragå ra kä tondå nä tå ragwakä ra angäkorwo ndå raka kä tå tikå gå ra so na process no hå thå må no hingå construction account å twä re kä kä rä a wendaga ithuä kå kå ngä tå gå kinyå kithia makinya macio mangä å korwo rä ngä ona nä mwarä tie nginyagia na mwene kä kä må kaiguanä ra nginyagia bei na maå ndå macio mangä rä u we wona watwä ra rä wona wahingå construction account rä na tå kwä re å kä igä ra ka deposit kanini tå kä one nawe å kä rä o serious rä å tå tigä re kå u kå ngä nä getha tå tå me surveyor witå na tå tå me wakiri witå mathiä meke due diligence tå kå rorere kä rä a kä ngä we å tarorete ä rä u tå menye atä wahata gå korwo renderio kå ndå gå tarä kwega kana kä ndå gä tarä kä na ndå ramenyaga ithuä tå gå teithä rä ria å guo wona twagwä kä ra due diligence hä ndä ä yo ndå gä cagå rä te nginyagia nyå mba ä rä a å renda tå gwakä re tå kå nyitithanä ria cierä må gå nda nä mirioni 2 nyå mba nä mirioni 5 ciothe nä mirioni 7 etha 30% ya ici ithuä icio ingä tå tigä re tå kå gå rä ra må gå nda na tå gwakä re process ĩyo yothe rä no kå hingå ra construction account rä u rä ndä kä rä na ndeto njega tå tikarangaga tå tekä rä te twoba ona niguo ngwendaga kå request wä na kaå ndå å ngä he andå aya akwa twä na kaoba no nä ga thikå nini tå kahingå raga oro thikå nini kå ringana na å rä a naguo kambuni ä twarithä tio kana å rä a hana kahinda-inä kau rä u tå renda kå hingå ra 15 days from now tå kahinga marathon March 15 rä we have an offer offer ĩno rĩ nä rä ĩno rä u å mä nyite wega tondå nä njå nä å kå magwetera thutha å yå na nä å korwo kä magwetera na tabarä ra iria ingä å gå korwo wä nacio offer ĩno rĩ å hingå ra construction account na you deposit at least $1 million ukaan 10% wekira igiri nä maya merĩ wekira ithatũ nĩ macio matatũ wahingũra ũguo ũmenyage nĩ wani mũndũ wanacemania na kanyamũ kau rĩ nĩoĩ kũrĩa kamũtwaraga nĩoĩ gathogora kau gatuĩkĩte nĩ wa gũithĩrio ũguo na ciringi 100 200 200 ti mbeca nini za lot of money ũngĩta thimiti haya 100 rĩ ona kana 300 kana mũthanga ũrĩa wo haha wa 200 rĩ nĩrĩo ũngĩmenya icio nĩ materials nyingĩ mũno na twĩkaga ũguo nĩgetha tũnyite customers aitũ moko nĩgetha ũtige kũigua ta wĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ ũigue ta kũrĩ andũ angĩ maratwarana nao so nĩ ngwendaga gũkwĩra twĩna offer na ĩkahingwo 15th of March it's only for 2 weeks ya marathon ya mũndũ kũhota kũ grab uge atĩrĩ ndweke twambĩrĩrie tũmenye nĩ atĩa of course no tũragĩakĩra andũ arĩa angĩ kũndũ gũtiganĩte na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩonanga kũndũ na kũndũ na no tũrakĩhandĩra over o kiumia tũkahandĩra over rĩu teno tũkuonanagia haha rĩ nĩ ya kiumia gĩkĩ o kiumia ũcio nĩoe macabi make o kiumia ũgĩcoka gũthikĩrĩria ũkaigua twambĩrĩirie nake last year tũkoretwo tũkĩte karũgendo kau pole pole tũgaka atamenyaga nũ ũrokaga gwake atamenyaga material ciumaga kũ atoĩ mabati magũrirwo kũ atoĩ kĩ oyo BQ ona ndĩ mũngenagia na client tondũ na tũgana mweri ona ngĩona ina scratch kanini ndendaga to ti ũrakaga thondekerai haha nĩ kĩhutia na noguo no to ti ũrakaga rĩ nĩ thondekwo na noguo tondũ gatagatĩ-inĩ kau rĩ no ũgie maũndũ maingĩ mũno mwako to mũhũthũ no ũgũtindie hau nĩ mũkũgia na gũtirĩ mwako smooth ona ithuĩ ngwĩraga behind the scenes tũgianaga na maũndũ maingĩ mũno no na ithuĩ nĩ twacagũrire ũcio nĩguo wĩra witũ no ta ndagĩtarĩ angĩkwĩra atĩrĩ behind the scene mũndũ mũhonu mũrĩku rĩ ũmuona ũrĩ mwega angĩkũingĩria thiĩtarĩ nĩrĩo ũngĩona mbica ĩrĩa ũrandira nayo ona ithuĩ mwago nduonekaga ũguo ama ithuĩ tũrũmaga nginya kĩni mũndũ ekerere utirĩ kĩndũ kĩrogotagwo thĩ nĩ ngwenda gũkũhe ndeto cia kĩeha cia customer witũ ũrakwĩrĩirwo nĩ mamu wa mũthuri ũcio ũrĩa ũcio ngũkwĩraga ũrĩa wathirie agĩtuonia nyũmba akĩoya nyũmba ya swimming pool na ndĩragũtwarĩte mũthenya ũngĩ ndĩrakuonia rĩu already nyũmba nĩ ndĩku cero yothe nĩ ndĩkĩrĩru na maĩ maitũ ma gwaka tũramekĩra swimming pool-inĩ ĩyo maĩ maitũ ma gwaka tũramekĩra thĩinĩ wa swimming pool ĩyo rĩu tũrarĩ nake mamu nĩ arokĩte mamu akoretwo arĩ mũrũa ndanakĩrwara kahinda kanene tondũ rĩrĩa anjirie akĩnjĩra
ni ati mamu wao ndaraigua wega ti kahinda kanene na akindire nginyagia ndege yake ya gucoka kuria ikaraga nigetha at age na time ya guikaraga na mamu wao aracoka arona mamu wao taigua wega arombuka aracoka wira-ini o ndu akinya That's very sad. Araheo report mamu wao ni ahuruka so nitukwenda kurehe ndumiriri itu ya macakaya kuri family ya Jack Collins yes ito na mutumia waku na in the family, in the larger family, your sisters, your brothers, tukwenda kurehe macakaya maitu muno kuma guku kwa Promito Limited, kuma guku kwa tafarire na Gogo wa Karaja eroreria ituthe tukwenda kurehera macakaya na mahoya maitu utigwo ni muciariti kuhuthu muno thakame ni nditu muno na ona gukorwo ni muratindikite ginyagia na andwari iyo mukigerio guthara muoyo wa mamu ni tukwenda kuga pole sana to the family Ngai wa moya mumiririe na muhe hinya na twi hamwe muno ni tukunyitanira maundu macio witikire gutumenyithia uria wothe murabanga we do want to be part and parcel of that na ni twenda kwira andu togwaka twakaga we are becoming family we are together kuhingura construction account no igakwambiria thabari ya gwaka na kwina andu ngwenda gutariria haringi mahuragira thimo kene no uhingure construction account na ikondo na 30% uciikirage nginya cigakinya it is as easy ambiria thabari yaku ya kwigwatira mucii waku na ni jemo maundu mothe ni megukorwo makiri mega ndina kaundu kangiru ka mwisho ngwenda kugwetera ka Promito ni turahitukirie ati ndakwirie gwere andu masavite up to 20% groove imwe neturambiririe kumacagura tumateithiririe kumakira so kon masavite 25% kuri macagurite uguo riu koko taru tuge wi 10 ri ungiamba toro riu ri ndagwetire itekucia ne ndanirira muno no andu mo makigwa na turahitukirie we agreed that ne tukumateithiriria na turakigia na kaprani kore me ukiriha mbeca iyo na turatukinye so agiko ni ukinyetie 20% na ndigwitaga thimu uraga thimu kana koni no na tugukinya uraga thimu aria na account manager waku mwire ndrenda nie kwambiriria gwakiro ndigweterera atio hari gakinya na kuka no ka offer kangi no ga ukunyita guoko kwira atiri ungiona mundu irutanirie aikore ritwo tugether 30% yaku irari million ithatu ri na nwendete million igiriri na he mundu akwira reke twambagiririe no tubangane uria kuongerere no ri what it means ni ati ni turenda gukunyita guoko tiga kuigwa tori wiki and that's what we are trying to do so ntukwambiriria andu amwe tucagurite already na mundu no request rio nake mwenyewe na kwaria na account manager waku muthaithe muno tondu no nginyagia athi gwi credit committee athi akwaririe auge uyu ni Gogo wa Karaja ni ndimui uyu Gogo wa Karaja ona koretwa gikira mbeca gikira ekagira ciringi 100 merio o Friday na ona ni ajirite he handu etereire tubeca account manager ucio no afata muno muthaithe muno tondu no guka kwa age convince aria ni guka ku recommendation kurugamiro rio ni takerekano hana atia nitagwe no riu ni riru gwetherwo tondu riri ni mundu athi guku recommend he mundu ngina mundu ni mundu wakwa na iyo ni kunyitirwo
nä tå ibwara era ucio kå njitä ro kareherwo so na nä wega må no å tuä ke friend na å cio tondå nä å rä kä aragia nake wabatara kaå ndå weka atä a å kamwaragä so account manager waku no gå thiä gwä credit committee athia uge nä njå Google wa Karanja endagia iratå na every week nä akoretwo account inä yake agä kä ra ngiri 20 ndegå tiga onakorwo ndakinyä tie 30% nä getha å heo that concession consideration atä no twambä rä ria angä korwo nä å kinyä around 20%. Akorwo ndwarä irio rä hå raga thimå å rie niä ndärona ta nginyä tie no nyende gå teithä rä rio nä getha confirm BQ yaku nä proper. Ndakwä horo wa Promito wega riu nä wanjira horo igi Promito na nikio igua mundu nduri na gitumi ro giothe giaku andå gwaka aca no ukorwo ndurenda aca tondu akorwo ndwi kiea nä tũrakũgũrĩra kiea akorwo wĩna kiea nĩ tũrakwĩra ũtuonie akorwo ndwi na mbeca ciothe nginyagia 30% tũrakwĩra ndũkĩhingũre o kĩambĩrĩrie wahota kũiya gũkorerwo nĩ taitu rĩrĩ nĩguo rĩroka rĩaku atĩ ũgwĩkĩrĩte cigana toguo mbura ĩrokire andũ materĩgĩrĩire Feb exactly wata gukorwo nä itu ta rä rä uge tutikiambiririo haria tugwika atä tukwambiriria yes riu ri ona niguo ndiramona ta wakwa gwitwo gitonga ngamwira atä riu niki uregete gwaka niki urarega gwaka ndikira ngamutaragira ngamwira riu wa gutha 40 hena 39 rira meri kenda arakinjania kwambiriria kurendo magathi kwa ngoma era iborera gonderaga ni turiri but all the same maundu mothe ni mekwagira ni njui ni wiriga kuigua mundu gwitwo wa muhu ni aratutigire he mundu ekaga uguo ako ni muiritu uramwenda ri riu ugithite uguo ri matereba muri hatari wagikia ritho na muiritu ucio she's a beautiful girl or a beautiful woman riu gagikira uhoro ucio hakiri-ini wagikira uhoro ucio hakiri-ini wakemenya we nini nani ona ngithire ngari no ndimutariria na wa muhuni umwe wa andu aria very hilarious ucio ni andu aria makenagira uturo ni andu aria matabakagio ni andu mekuga ati andu bagiragia muhuona akoretwo wira-ini Waburi akoretwo mutumia ino ni atumia aria riri akue ahuruke wira-ini we ari kumwona rita rĩa mbere wamuonire kũ ndamuonire gũkũ tabarĩra-inĩ na ngĩmwenda mũno ngĩrigwo mũtumia ũyũ mbũndi rĩ na nĩ aretĩkĩra wĩ agũka akaumbũra akauga atĩrĩrĩ niĩ ngoretwo ngĩteithio nĩ andũ na ndaramakaga we mwacemanirie nake kũ ni ndacemanirie nake riri muiritu ndahurwo thimu ni muiritu akijira hena muiritu mutumia urakoma faranda-ini tuthi tumenye ingihota kumuteithia atia ri ndaiguire ni mutumia urakoma faranda-ini ri ngituika interested yo tora mundu atuika interested akoma handu faranda-ini duka-ini kana kaundu niri ekite uguo wa muhuri ni akoretwo ikarite thiini wa itura ria kwao na andu ni mucukaga makoiga kuringana na ikara maundu taborogi itura ria kwao riu ngwĩciria nĩ ũrĩa wonaga rĩngĩ ũrĩa ũko kwĩna no akũrĩa rĩu nĩ wa mũgoiri tondũ kwao nĩ gĩtarũ nĩ kwao gĩtarũ rĩu rĩ wa mũhu tondũ nĩ raivist nĩ agĩkoragwo coincidentally brother ciake magĩkua brothers yake na sister wake ni umwe na ni ahikite riu ri gwatuikaga atiriri tondu we no mjanja no andura makoo mari njanja thiini wa family iru ni ahota gwika tu maundu uguo riu gwatuika we no urogete aya riu gicagi ni amuru nyina ni wo marogete gicagi ni gukorwo kwina brief muno ya witchcraft kigira tumutukia andu aria marakua we ndrakua na we niki kiratuma wende kuruirira mugunda uyu niki riu ri niwe wikira kia muria niwe ramenya niwe wikira kia muria riu ri ona riu wa muhuni atuika wa muhuri niwe uragite andu amuru wa nyina riu guku akirwo nyumba ri guku gwake araikara muci guku acoka kwa baba wao ri nyumba ino araikara guku kwao ni yao ni yake o niwe wakite no ni iracerwo
toguo Nesingo no na ndo itura libarora ndo bakigegera ku bagikaga atia ona ari to eto maundu Paulo ni arauga mundu ndakambe gutuika ati ni mutumia wa kiria wadigwa atakinyite miaka 60 riu ri andu maracera kuo andu maraceranga ageni yake ageni yakwe na magakioneka makiuma na magakioneka makiuma yo aya mamwita murogi muthenya ri aya maracinda riu ri waini barere asabago barere gwake riu ri ginya in fact kuringana na case story ginya kwina thigari cioka kumba OCS mundu wina kirauri and I know murari ndira mukoto mukirora story cio ni mukoretwo mukiona au kwira ngofia ri kirauri giguko kigitwo kiraigiriro gwake oguo arakobara thirikari riu amuhu akwa riu ngiciria riu riu mundu thoire hinya riu andu marakiona riu gwituika riu andu mariu aitora makimucuka mamucuka na beri ni igaga ni murwaru HIV we ni mburaga ona tabari-ini ona erori guku ni moi ni aroimburaga makaiga ni murwaru riu ri arwarire mbere ya wira kana thutha wa wira ari o wira-ini ona niga ni muthuri wena wa murwaririe ni arauga ni aramenya no aramugwetaga tuka edit ni araugaga ni araigaga na akiuga ni nganie na ni ngania na muthuri wene riu ri we ni ari ahika ni hikite ta matatu niki marakenda kagunda acia ni akigua angi makiri na mbeca na matingihota gari kuona mugunda riu nongereirio njira ndaya riu mekaga atia riu ni guka riu mwanake tani riu eguka gwaku nyumba ti nyumba katarara guku kai gitanda gitari haha na we ukamwitikiria kai tugukia kwaria niki ni atia ngugi ni gwetha ni ndi huana mukabete ni gwetha na arakakera kurehera kindu tiga kindu tondu aroka gukomera macuka tuhuke urecira ni ndakomaga oro uguo taragai inde mundu werugamirire ngugi no igua nyumba ni yaheire ni tumite nduike muthini na ku njikaraga kana gokaga gacuthiririo uguo gutire mundu ungiingira ngugi na momanyi na me maco no akaigua na ni tondu muthuri ucio anjoire ndina thina ri ndaiga tu kuria waki wiri na ndakuria na mbeo ndikana rute wira ku atumirwo mbeca ri no twathire tukiaria nake ni pastor na kanitha yake na haha ni ngukwoni aikite ta matatu akaika na uku maragwa akaika kangima na kugugo na riu maukihika utuku mwe nimo maingi we ngombe ite cia kurithia riu wa muhure riu amuhure riu andu makionirie uguo riu makiona riu ngwiciana iria cucu cigithiaga riu makiambire gwi form perception ati ni murogi nginya muthenya umwe magibanga makimucindira nyumba yake iria akite riu ari na mburi mugwanja ciari ku nyumba indo ciothe ciake cigicinwo na akihia na akihana ta ingato thiini wa itura ririku riu nie ri ndoka gutungana na wa muhu agikoma baranda-ini acinirwo nyumba ni undu andu aitura ati ni mauga ati ni aramaroga na ni arekana ki na riu ri ndai na gwa gukoma riu uyu ranjita ri aranjita ni tondu iguite ngugo wa karanja ni twakagira andu aria matai na nyumba riu ni guteithiriria umenyere mukumutithia tie ukoma na kuria baranda na yo gikenjero menye ekoririe atari nyumba riu ni ho arahe rugano riu akanjira uria riu akanjira horugie mapenzi uria rume moka kuri we riu nani ngigwe na kaundu interesting ona ndirakenda akiumira so hilarious togwakirwo na riu ri ona tukenda kumwakira ri mugunda uyu wake no igwa niku aracinirwo koguo ri tuka akiambia kwaria na mafans makimwenda muno tondu uri aragia horo wa madarahitha niuna kiugo kigio tu maundu tunini we warathomithagia arari mundu very hilarious tau no kaigua kiuga hitumite na Jimmy gicagi kibwe aiga tumete kimwe na tigicagi riu aragia horo kuria makiumite niona in fact mundu maciaranirwo ndiki kiugo ibite yakora iri ramenya
rimwe ritara kwa mbere ri because I was so innocent ri kuiguaga quick time ri ndaiguire nake aigetaga short time kora kamenya yani she was ni aragia ginya akahena rugano rwake ati angiendire mundurume urekaga akamuikia box nione ri angenirie ri ni hindi imwe agikwira atiriri tariyo na ingikwenda ngugi ndungirara ni hari itarakwenda auge ndio itara ateugaga tando ke muhuthu muno ateta ciaku tirie gumagira riu kuringana nake riu ni tondu wa kuhena tu story tu ni arahena tu story tu andu makimwe guku no igukaga andu barenda who are very free riu wa muhu wakwa ri ndenda kumwakira no riu ri ndarenda ndimwakire guku arenda mwakire ku wa mbere Tony atigana gucinirwo number 2 ri mugunda uyu enaguo ri ruigwa brother 6 yake ciothe ri makuire hatigarite we na mwaru wa nyina na riu mwaru wa nyina ri ni anyitanagira na andu ari angi kuo nake ni murogi even sister yake no riu ri mugunda uyu ri tene migunda niraneanagwo githukio riu mugunda uyu niraneanitwo githukio kero uria mundu gikanengera ngiri 20 yo ikona ngiri 20 ukanjokeria na niko ne mugunda nime ukanjokire mbeca ciako riu ni kandu mabanganaga uguo riu wa muhu ni athiete akera mwaru wa nyina ri macokie mbeca mugunda wako mborithitio muru wa nyina murwaru nake mwaru wa nyina ageka ati akarega riu ri kuma hindi uri makiambia kugia na bara riu wa muhu akiambia kuga mugunda ni wake no anyita akiambia tondu wa ukurie kuma mwena uriku riu iga confirm aya ngi makuiga aikoro yake yothe tikio ya maragikuaga na keri mwaru wa nyina agekira horo cio riu nie na nie ngiuma ngioya maguru ngithii kwa mwaru wa nyina uria etagwo gitaru ngimuria atiriri andu maiga wa muhudi murugwa kiga niguo na akindariria kiuga ni matianga no warugire maundu maria mangi mothe aikiana rugano na kiugo uguo riu ri wa muhuni areka na mugunda uyu akiga mugunda ni wake ndabati kugaira mwaru wa nyina tondu mwaru wa nyina ni muhiku no riu ri andu ni maratuika interested ni tondu wa tu story twake tariu hena ga story kamuheria kijira tondu ni wakire bari kuona mutungatiri mukurino ni kwenda kumenya atungatiri kurino uria maiguaga ni ngwenda kuria atiriri tondu ndiramona na gitambaya na ngamona na nguo ndaihu kana ndarekagira nguo ndaihu ni arekagira nguo ndaihu ni haria acokiria kihonoka kingira kanitha kana ciothe itwaranaga undu kuringana nake ri ngai endaga ngoro ora were igara kanua kuiga atiriri hationokaga ri kwa jaja ire kingugi we oranjira we kahonokaga ye tondu wiboroku ri ko wiboroku guothe riu aiga reke mwathani andiura ngoro na kuu kungire atutigire riu ngiare ekurunda mukurino mutungatiri akienda kumenya akurino mahana atia angira korotire ri kana kuhiukirwo riu ni ndagitikire step ya ndamenya ngiamba ngimenya ni mundu mutiganirie you can imagine the trauma ya gucinirwo nyumba na gwitwo morogi na ki riu tu ngimwembrace we mundu excommunicated we discriminated na riu ni ura victimizwo ti huthu maundu macio mothe riu ngiona kindu kimwe maita maingi muno hatugaga atiri nike tuonia andu wendo andu acio matangiendeka ri nio turabatara gukorwo tukimonia wendo ni tondu wa kumuonia wendo riu agitikira kunguhiriria netikira kunguhiriria na riu andu ndeto icio cikiumira ona matigimwe embrace no murogi no riu tondu kiundu giki ni kianene haru ni ambia riu kuoneka gwa kameme riu ningi ni ambia kwa we wa muria kana ni murogi arakwiraga ati akanjure ngirogete ku riu ngirogete ku tondu twire cirangithie guku uguo we ajira ndaramurie we wi murogi ona mwirori ni andira mo stories yake na igaga we ni uhoro worogi ndioi ni ndatungana uhoro worogi na tugetikani na wira wa ngoro yake no riu ri ambia gwika ni ndiathi na moko
ngamuria atiriri andu yo racuko ni muroka gugucenda kai atake ni ndikimagiraga na riu ukaigwe na kihoto tondu uyu ni muthako wa andu agima ni andu merehaga na ngaigwo na rimwe na aramana okari maita maingi no makamuria wina CD niyo mekumuria kugu ukaigwa ni akigaga nyamu iri kukundu kuri kuguo no arakwira akwira riu uria customer moko uria baburagia moka makoria ona ngi bekumuringira burango ingaringara ngore utari ikota thikagirie nyamu ici nayo kai miako ero ikunyitaga atia Reuli. Build. Aikoro gija goko kadikura uretia nyambo cia kwigitira ri. Bethe yo ni Promito tondu ngingira Promito ya riski ciothe. Ega kuiyurira mahoro manema. Ukorio hana. Tuguteithiririe. Riu ri wa muhure. Ndone na reke njurie tondu ndieke riu hindi yo ri mathogora make mahana atia mathogora make ri ndarauga no aragitigirwo kanyamu to nake ngwicirio nake kana ukuringana hinya waku onake ni arakena onake by the way okay ona tirite mo tuikarite uguo ni jumurori wa neka twanaigua kihurirwo thimu ana miaka 70 yo yake okay thimu akaigua mundu wakwa ne gukuhurira tuonane reke ngwire ungeigwa mundu riu reke ngwihe uhoro wa wonjoria to na nikwendindega ke gude sai ungeigwa thimu ikihurwo muno ri riu tore ona Promito tukihurwo kuhurwo thimu ri nikuga mathogora maitu ni mabacirire kundu thogora wi iguru muno andu matiaragiria muno riu ri wa muni arakenagia mathogora make ni mabacirire aramakio ni undu ona uriku riu ri wa muhure ni arakenagia gikundi kinene kia andu na no ararakaragia gikundi kingi kia andu the same tondu kwina andu mekuigwa mieri yo araria ri ti miega no na ninga muri tondu ni rugano rwaku raheana ti rwocio ri give us your story riu nigetha njuke ndimuteithiririe ri ni mwenyewe ngimwethera wakiri okay wakiri nigetha ukiamuteithiriria atiriri ati ona sister yake uria uhikite ri kuringana na katiba ri ni abatie gwika atia kugaya mugunda no ndekuigwa amwira advocate tibo guthiaga ora ikorwo ya advocate yani ni arariri wa mwiro wa muhuri na kiaga musimamo wake arugama ri ngimucenjia okay arugama uguo so wakiri akairia kumutaria mugunda ucio ndungika uguo so riu wa muhure ni andu aria riri we araragia uria ngoro yake irafeel no andu aguku kwa muno ni mamuonetie wendo munene muno mamuonetie wendo munene muno na ni mundu uraikarite wega muno tondu kuma oka guku niguo ambiririe turumenya ni igwara ri mutiganirie kindu kia mbere ndambire ngithingi mwethera nyumba tukimwethera nyumba na muritago mina tukimukomborera mukumukomborera broti riu tukumuheria guku ari gitaru tumutware kundu gitagwo mucungusha kandu ka frotini nigetha akahota ku access aga mugunda wake tukimukomborera tukimuhe indo ona some of ona indo imwe cie twanaheo guku twanaheo ni andu atumutwarire nigetha ahote guikara wega na akiambia guikara wega ni ndikanaga although ni andu aria marari so mean even to themselves nona andu aria matendete muno eidago ni tondu gwisi ni tondu ga character ndenda no bese nacio ndenda kuhuthira ndikana muthenya umwe ndathire kumucerera akinjira ni una ndirigite kuria nyumba ndirihite uguo ukundeithia ati ngimwira atiriri ngimwira ni haha ndina kamuria kawira uthukite riu ngimwira ungikorwo utarite niki ngimwira ndana ngiri igiri thimu ngimwira he ngutumire ngiri imwe ndinayo haha na ni ndigwo na ngiri imwe na mutumira ri thimu yake yoimira ri na 251,000 ngiri magana meri ma 51 atumirwo ni aya wa 10 wa ngiri wa matatu wa mana wa matano araikara wega na arakwira ndarihite nyumba aikarite uguo wa muhuni andu aria inu nona andu aria marendete mbeca
acione cie hau uguo ni kurikana muthenya umwe hindi no ari thibitari to ndokire ngimutwara thibitari ri ni kuri andu maganaga ti tondu wa kwenda kwagana hi matuike maganaga tondu wa kwenda mbeca ni kuri andu makomendete mbeca ona kwina andu ena mbeca muhuko-ini we ni muhonu tondirikana rimwe ndamutwari ha thibitari general ri murwaru muno very critical ri ngicerwo ni guthi kumuona nasiro guthi kumuona ri ngithie ngiaria haria thibitari ya Murang'a General ngira nasi tondu njui ward session no cirathi na breath undu ari ruturugamite uguo nasi akaiga na ngugewire muiritu ucio andigire kindu murwaru ward na handu ward ngima magatheka na ninga mikabani ngigatiri ubunge bora ngirigara no gukira. Are you a rich woman? Are you a rich woman? With me, I'm not a rich woman, Gogi. You are what? I'm a poor woman because you are the one who is helping me, or the people they are helping me, the whole Kenya. Na niki gituma andu maikare magikuingagirira. Riu ndakwira atiriri, ungienda guturithio ni mundu ni agwite murogi kana agwite ngui, ni waigua kana muici maundu maigana matatu. Ni waigua Ngugi. Riu hindi aranyingirira ri. Riu kuria mucunguca matirake na ndi ku cucu ku. Ateke riu oririe Jesse yake atiriri uyu uri ni agirwo ni guikara guku. Jesse akiuga ndagirwo ni guikara guku. Riu nie ri tondu ndikire undu muru ndireka Ngugi ku ri ndakira headman ri akinjira cucu ri tondu ndukire undu muru ureka ri tondu gukire mutumia wakwa nake agagirio ri na ndakionete wa kumurehe ku ndokire gwa Kameme ri aturaga ku akagagio ni mikora ri tini ndi wiki ni mukuru ndari igego angikengeria riu nie ri tondu ndagitwarwo ku ni tata ri ngithii gwa tata ngimuhe uhoro akinjira kiria arakuria Jane ri niki arakuria no ana hau kaihungu hau ni ngagira ena nduthi yake no kiria ni andu aria mamenyerire njera riu koguo ni njera arenda riu ri wa muhu wakwa ri ni twaika nake miaka iyo na twakimuonia wendo ungiramuhitiirie arakona uru na ni tondu wa gukorwo single mother na gukorwo ahumiritie turenda ithako ni gurikana ta hena mwanake umwe ndi wa muringire itheru riu twi hau twi mahoini makihoya mwathani ngugucokeria ngatho cia manya muno ni ngakena muno ingikaigua mundu gwitoma Rosi ni agwite na nduthi na kauneka na akomete mocari Ngai ri ngakwira ni wega ni urahoya ni wa muhu Niki Rosi eka Rosi ri gwithire ari kumucaguthia gituma abuga ururuhi ndo tondu na mukororo uguo ndu ira arathie nginya guku riu Rosi aina miaka igana wa muhu aina miaka almost 72 74 na tondi ndambiririe kumona kindu ta miaka 3 mithiru ri niho ndamumenyeire o tabarira-ini guku ri uguo ari kindu 70 ari kindu 70 okay ari njorua we muno ona hindi no akinjuria njoru yako na riu ri andu ni maramwendete muno tondu wa sincerity yake ona nguo ciake iria araikagira ima America wa muhu ucio onaga ena murata wake ena mutumia murata wake Joy uramutumagira ngiri 30 every month atia yani amasa andu mangikwenda aratumagiro every month no ni ndu wa sincerity yo ndu sincerity kwi andu mendaga riri marahota kumu understand ningire kwenda kumuwini one wendo kwi kundu kungi ungi riu wa mu ni tondu uria rejected ni society ri riu akigia kahinya ona njiraga atiri don't joke with me I'm a very rich man akajira little English is very dangerous tondu wa mbere arari mundu very smart nona ndora matheraga niagirirwo uko ingirite baratha wadie acerore ki ukoro ingirite baratha abati ukoro wa baratha ari very smart na maturi ni mundu aiga kaundu nda gutinda agikarario aiga njire no no anjire no ndegwethe gukararia na namba 2 gutiri story atangikuhe we mwenyewe arakwea story ni ari na ciana na mwanake umwe na mwanake umwe wake witwo Kimotho no mwanake ucio ria ni ndamuona ndiamuonire mamu wakua
Haya, for the story that yenda kweana haha ni tondu wa danaigwa defend na protect na what kumu defend na kumu protect but mamu ni ara complainaga muno na ni juenda ni merori makoigani mamu wako igania mutiganirie so for the sake of that riu ri wa muhu ogwo riu we ni tawe mwana wake riu ni mwana wa muhu riu agironire undu ni to ni nguririkana tukiaria nawe ukinjira ndathi thibitari gutwara wa muhu thibitari acoka kurwara riu wa muhuri ni ikara no igwa rari na HIV na ni aragiraga ndawa na ndarakihithaga na yake anagirira haha uguo riu ri wa muhu kindu last year kindu no kuma August to November uria mundu ikaga ndaraigua wega akiambia kunjira ndaraigua wega and for a season tuiko tutinona na ni tugiuka Christmas no riria ndaiguire kurora gwake very serious ri na hindi yo Christmas December ni ri mwanake wake ugwitwo Kimotho akimuoya na akimutwara thibitari muri Rangers no matiamenyithirie hindi yo no ni ndamuhurira ari ario sawa na Kim ri ndaiguire ni murwaru muno ri ni ngigwa tutirigaine nake ni gwenda kumucerera gituma tondu thimo yake ndingagira ri gituma mutumia anyithanirie nake wetagwo Cucu wa Njoki ngimura thi undorere unjire uria hana ndamutuma ri agithia kinjira ihinda ndakora muhui na muhu ndaraigua wega ni gwenda umenyera tugubanga so kwari hwaini muthenya twari kuhingura nyumba uririkane riu ni ngitumana akigirwo ni ngari ni muri tugeta mire tukimutwara kuria Murang'a General twamutwara Murang'a General kuwi no iku twina andu tukiwi tungihurira andu maigana na madagitari na agithia akirorwo gwitwika ena cancer ya liver nini na gitwika stage 4 na ni thiete muno ni thiete muno riu uria kurathia kai cancer no imete cancer no ni kai cancer no imete na stage 4 na ndari yagia na science na ndari yagia science ndari na science yo ni riku taru hindi yo yothe uramucaragira ndari hindi ya corona ena gathina ona mukwarie wega story wega ndari thina yani aigwa uruo hanini wa mutwara thibitari wa organize ure guthie thibitari no niguo ni ambite guthie mbere agacoka na agatumwo KU akirwa hurwo mbica riu ngwiciria andu acio mbica riria mathire makimuona uria hana ri ngwiciria madagitari ngani makorwo me predictable makona mundu uyu hari ari makota kuga ndingi ndeikara muno so riu uria marekaga ri ni kumuhe kliniki thioka muri ciganona either magitanya ndegukinyiria thiku iriku ndegukinyiria thiku ino ngiona tutigwitikira kumurekereria ikare nyumba ni hindi twamutire kuria Murang'a General arikia hau uguo tugwitwika makimuhe ruthoro nao makiuga nothing we can do about it so tugitwika riu tumutware guku KU tukimutwara KU na Kimotho na gwitwika riu no abe acoke mucii ni gwitwo muthenya uria guka kuona ndagitari tugisuggest ati na tugivaga ki riu tondu angiota guikara iki ri tugisuggest hi ni tumwethere mundu tumwandikire nigetha at least mundu uri muroraga tondu igwa Kimotho wake akiri Nairobi na Kimotho Nairobi ri riu ndai na mundu wa kumurora riu ri na no hakigia mutumia hau akiwa ni ari muroraga na nebo kuretwa akimurora riu kuguo wa muhuri ainuka kindu ta wiki tondu ni atuika ndagitari ni mauga ni ngere thini wa palliative care riu ndai no ndu munene tungikathi ndu munene mangi mu salvage gwise ni manotete uguo although tukuria thibitari guku Murang'a ri ndio tuikarie ku thiku ciganona ri wa muhuni andu aria matarerete such that ni aramenya ena beca no ndangiruta egurire kindu ni ndikara rimwe tondu rikara ndari handu ndari ina function na ningwenda ukuhe hau ningwenda na twariria andu ningwenda ukuhe ndeto cia riri ningwenda ukuhe ndeto cia andu aria mathikeraga muno maginyagia we mwenyewe ati ndui na kindu tariu ri na nitukurekeria tondu ndenda kumenya uria gurathire horo igi wa muhuri nigetha tukimenya what the next step na uguo ri turuga atiriri ni ta wa muhu ahuruka ena mbeca tariu account-ini yake ri to be sincere no kuri ngida nahuruka na agite kindu ngiri ta 500 matano kana mau matandatu no riu ri akerwo
no igwe ndathi thibitari ni ndamukorire thibitari agite ngiri 10 cia ndawa na we na ngiri ta 500 na ndo ndarenda kuruta haya riu ri ni acitiga katwariririe tondu ni witu riu ni ucuka gote guteo ni acitiga ndoi kari ono ndoi na ithio na tigo tuthomagirwo thaburi mundu yo bathagirira indo na ndoi nginya gikari ono niguo ndoi kari ono no ko ikari ikiriria na andu aria tangirendire no korwo muoyo we ndanaciria ndananyua ndawa ndanaikara wega ono ko ringi ari nacio itore kwi ndagika-ini no kwi mundu igite mbeca kuiga mbeca ndangiakira kamucie kega muthuri umwe na incidentally eguthikagwo muthiri da ari customer wako kundu kungi twakoragwo da manager maundu ma stocks muthuri ucio ri nari a principal ari metagwo igwa magitwo chief principal miakeo chief principal ni mundu akite manyumba make magukomborithia kundu ni mundu university ena maundu riu ni ukatukaria maundu ma wonjoria muno riu muthenya umwe ri akinjitira handu gacai akinjira ukatunywa gacai tukinywa gacai twanywa gacai ri ndakora gutoni ahurukire ana ukonda na kuherogano riu ringi twanywa gacai ri mari na mutumia wake for the very first time yo ndacemania mutumia wake agiko introduce akinjira gije nyina macharia tihoa Ngeje na macharia mugeithia mutumia mwega muno kumbitwo riri ni ngai ukona wikindirite wega muno riu ri aikira mutumia kamera riu ri nie ndenda gukohora to ni twona na Jimmy na twigucemania na Jimmy ri tukona tundu maundu maingi tugwikanga ta ndenda tuthie gwake wabici twambe turorange maundu maitu meku uguo ni no ndaira mutumia ni kieka gwika nioi ni mutumia nioi akiona coka muhuko-ini wake akigucia ndungirigwo mundu akigucia ngiri imenyagirwo ona kwi andu makorwo no ahote gutaka 50 na igana ngiona ni aruta ciringi ngiri akinengera mutumia wake akimwira nitukwaria ngiri ndikiri mbeca nini no he muthuri murata wakwa ni mbeca nini he mutumia wake nie ngici ngiona to ni mundu njui utonga wake ritu atiganyi na macharia thiiri ngimuria mwarimu kai wake muhe nini atia wake muhe ciringi ngiri imwe akijuria ni kiuroiga akijia ni ukora tauni ino kugirwo mundu tari na ngiri akomethi mundu wothe tari na ngiri akomethi haha ungiona ngi mundu cina ndana ni getha hari iguru ne kwe defendi ati hari igukoma ndona itire ngiri ari very humorous very humorous riu ri muthuri ucio ri ndadirikana horo ucio tondu ngwendaga kugwetera horo andu aria manyitagia mbeca muthuri ucio ni ahurukire nda imagine mbeca iria tiga nawe ndanacihuthira wa muhutrauga mbeca iria ni nacio na ndanacihuthira ni reke ngwire ni kaba njikare riu ndi muharu gutwikage ni ndanangire no ni ukona gacai ta gaka gakombe ta gaka guo ndeigua garugite gekiritwo masara gakombe ta gaka hindi yo ndirahota gukanywa na hindi yo ndirahota kuria kiria ngota kuria na karia ngota guikara na thigo kugota kwirumira mwana itu hey ndio koragia no we jajumeri era tondu riri kegwe karugaro kara ihenya story with ira story gutika muthuri athuri mendete ahiki biu thiini wa society riu akora miaka 70 gwaka karona hinya ri atagithege mwiritu gwakarega rake maitu kona ria ndare na hinya ri tafuna mifupa ikiwa meno iko ni uri muno uthukumaga kuri marutaga wira mathaa 16 tutirauga wanange ndukanange no tumaundu turi ongika ri akoneka nyumba ri akakanyumba kega akone gakari ri twarithia kega
nobody is guaranteed about tomorrow. Akone gathimu ri urakego kakeno kaigwo nayo kanyitite ri akone gakuo ri ikira karia kega akone guthie ka holiday ri urira iani kana andu ari angi jumere ta thondekera karugendo ndithie tiga kuona andu tari kwananga marana tondu riu ri ni ukuona thiko icio wa muhu aratigitie kwa ngerekano miaka-ini iyo hata kuigwa muhume matuko mothe wenda ri athie Mombatha no nena ari na mbeca hata kuigwa muhumia ke yothe ri ndathie athie gucera Masai Mara hata kuigwa muhu ri miaka yothe ri ndari athie sauna ona ni aragaga kuria ndari athie sauna ndagika icio ri ndugike kaundu gegwikenia mbeca ikirio ciaku no rakiruta wira ona in fact ona kwina andu awendi mwega maramuhe kwina andu awendi mwega maretikira kumuhe kuri andu matura manyitĩtie na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ matũthikagĩrĩria na nĩ moyo ũguo kwĩ mũndũ ũĩ mũndũ ta ũcio oĩ mũndũ ũcio na araikara ta mathikini kwanza ta andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tutiendete Gĩkũyũ we nduka ona matiga matuko mari hĩndĩ ndona hĩndĩ athuri marũima kũgira bonathi ya kahua akagura mugate nuthu akaingira mukawa naguo agure cai ariagire na ha uguo ukona atondo mugate ha ni uri raithi acoka agakundo agakuda gacai gake riu tai na we niwe muthukumi taru he mundu umwe witu undu andu aitu no ngigwete enjagwo na magathi arejora magathi riki ati tondu mbeca cia kwenjwo ni mbeca nyingi muno igana kana 50 mbeca cia kwenjwo mbeca nyingi muno kau magathiri mutumia hangira haha ri akenja muthuri muthuri ikarite gatati ka maguru ibajiro kimweto kaithajo ri wenjwo cerethira munene muno na ni ukombo na ni kamurimu koru ni ukombo na ni murimu ninyo na gatengita mota like grid nona yani urakorokera rucio utoikani ugakona we urakorokera rucio njwire na ni yaku ne kurita kiungo giaku ri ndwenjwo wega igwe ni enjwo wega no hurwo na gatambaya kana thambio uri andu ari angi mareko moyo wanogoka woe moko na iguru ugeje sore mwathani riu we ni wiriga in fact Jimmy kuhunjiria kanjira atiriri one of the great sins ira andu mekani kindu gitagwo greed na guci nikyo mwathani aturi ati utuhe umuthi irio citu cia gutuigana not about tomorrow is not guaranteed tondu tariu thaiciri no riu thaiciri wa muhuri ni ari no hoti ucio no aikare wega no aria kindu kiega tariu thaiciri ginya wa mugurira ka gas kaba bendie ige mbeca that was wa muhu for you endie gasi na ni yake aige mbeca aikae na horo ucio wigio theni riu ayoka kurikira riu niguo araigaga atiri niguo araigaga ihi ndakua mugathi kana ithanduku riega na hasi njega ariu akaiga ati tuhuthire mbeca icio tuguciruta ati ungithi riu ciatigirwo no icio ni iria ithiaga kwiriri unclaimed etagwo unclaimed authority assets authority ithie na riu ciathie gwe thirikari ayako kimotho ndekota akoro kimwanake wake ri ndekugia na gacira korea gucikinyira tondu na no kuro imwe icio ni iria we uramenya iria riu rona gathimo yake naki icio no koni ari nginyagia to secret bank account kundu bio taroi utangimenya riu ri tariu atutigira murigo munene muno tondu we no nginya tuguteithiririe riu turi kwa muhiano ri niwe we nake mwanake wake ri kwa muhiano ri nini njikarite no amu for the last 5 years twi nake tukimuraga uguo riu mwanake wake ri arokie ndamuria atiri riu ri maituri ni yako niguo wa muhundai na arata ku gicagire na arata kure ni mambire kumugira horo niguo ginya sister yake riria arerirwo mwaru wanya ni muru oigire tiga kurwara ona ingigwa ni akuite ndingiuka mathiko it is that extreme number 2 ri marito maya ngai atugire namo ni matuikagia mwakini tondu riria ndake kimotho araiguire ngugo wa karanje thiini wa situation ino ni akeheria tariu riu ndamuri ngimuria riu ri ubangite te horo igi mathiko ihi nyuna ndiri na kindu ni ndirahuthirite mbeca ciakwa ciothe ndiri na kindi ona ki akijira atiriri kindu kiria ndina kio ri no kamathia ka 30 ngiuka handa muhura thimu ndamuri atiri na bathe ni tuitukaro ithanduku tukarehe mbeca ihi mbeca icio na andu makadehe mathiko
the stories but tondu ritwa riaku ni twikire attach thini wa handu haria no wendaga conoka handu eke ngwire ona ndingenda o regret kana iwe tohititie ni undu wa gukorwo ugisupport wa mbere ni I am a firm believer andu othe tucemanagia nao muturire-ini witu hari gitumi kiria gituma tucemanie nao Ngai there is a reason why ona kwina andu ingi muno mamenyire ha kwetukira wa mu there is a reason why onani taru ni ndingirigithia ati njuge ati ndiwe wa muhu ni umui ati njuge ati ndigo support ati ni undu wogo na two wrongs don't make a right simply because ati hihi dana huthira ciake na ndaneteithia ri gutwike ati ndigo ikia magana makwa matano ma ukunyitirira undu uria ngigeria guthikwo wega kana hihi we tenda wema nenda zako irathimo kukungi kumage thutha tondu riri kuri andu mauga acha ikara tiana macio araikaraga uru kana arekaga kana ndahana we tenda wema nenda zako hari gitumi kiria gitumite ukorwo we uwi wa muhu ithwe twiroreire wa muhu ri hari gitumi na andu aya mweri mokaga na mataro maingi muno na githomo kinene muno kia muturire kia makorwo rimwe megicicio rimwe mundu akiariririo haha ri onekaga kuri andu mahana uguo andu muthemba ucio no ni gicicio ni hari tutakuwa onawe ungirora aria wanahituka nao ri we wirore we uratwirorera andika aku noko ungikirio mahiga noko uria rutine oro yo Rimwe mutungatiri bagituhijiria ndori ati ndigende ndirorera handu ha gwitara marange ita maraya mutungatiri cio ni arangeririe na riba hujio mega muno maku ati tarekeni iniri itanamba kuroto uri ari tarekeni na ni nyambe ndirore ni woja wakwa naguo akinya ni itanamba kurora ari ni na ni woja wakwa woja wakwa ukinyite ha so kauga atiriri hari gitumi kiria gitumite tumenya wa muhu na it is only fair tugu support na tukunyitirire atige ni ahurukio hari gitumi kiria gitumire ndu aturite kwa miaka yo turite miaka kuona itana tugana na ndu ndarathiaga station ingi ndu hari kiria gitumire munyitane gutwike na igwe guku ni iganira na no igwa ni athia twikage tabaria ni ndathite kumuteithia wathite kumuteithia ugithio gikorwo na kuri rugano ruingi muno mungiaria ona ari na ka history kanene muno mungiaria na ndu ni angimenyekete ni andu aingi kana hiyo na kuri andu angi mana menya no matiathire hari gitumi hari gitumi kirekera korwa ati ona ithuĩ no ithuĩ ni tumuonete na ni tuonete turugano twake so what I can say is this ni tukumu support tutige ni ahuruka ega na githomo kiria atuhete ri na kundu ana tumatukenere na sincerity yake na hiume uri ne gututigira ntugutora tumuririkanite no the truth of the matter ni atiri muturira wake ri naguo wina full of lessons tungithoma mituri na gututhomithia na atume tuhinguke muno na mundu erore uguo turauga uge tari no na githomo kimwe turakuuria atiriri riu mbeca tondu ni uranyitaga ri arafu watigira riu itirakinye riu iratuika ni kingimuteithia ona itariho riu ithe no cionirwo ni mwanake wake na ringi ona tiagire na ngigacioya egwikara ni egwikara inde muno process ga guciruta hau ni egwikikaranga kau ni ka process karaihu muno na kuri imwe hihi cingiorira irie nginyagia ku kwa unclaimed assets ituike ni guthie urenjwo na magathiniki urenyarira niki ni wega ukariaga wega no kanyua wega wikara maisha mega aina kundu kangi ningi ngenda kwira andu andu ni ndikitie kumenya ni kuri andu mihiriga iri ni kuri andu akuheo na matiheanaga acio ona we mwene kwihe ni thina we no akuheo no ni kuri andu akuheana those are two different people so ona ungikorwo ukihe andu kihe we ndukiende we mwenyewe ndukiende we mwenyewe we akire kamucie kega ndukiuko wa promito wigire kamucie kega andu ingi muno ringi no ukorwo gitanda kiria mundu akomagira ri ti kindu kiega urararokia andu wina mbeca uraria thina ucio wothe niki wa muico mathiko ni muthenya wa rucio na nitugeretie kubanga here and there na nitwakorwo twina muthenya very successful tuikiriria niguikia kanyamoro thank you very much na ikorwo hau uguo tukirie bills iria twina cio tukaga tikwa ndoka hurirwo thimu thutha wa rucio ningi no ithuĩ tukaria
hama icio tugaikara no ithuĩ tũgaikarĩra no ithuĩ tũkarĩa na irio no ithuĩ tũkarĩa na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ tũgakorwo twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Facebook na YouTube ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha andũ makorwo tũkĩmahe mweke wa kwĩrorera mathiko maya andũ makwĩhange nĩ maragũtũmĩra tarũ thaa ici tarũ ndiagĩte gũtũmĩrwo 140,000 by 150 twĩna deficit ya kĩndũ tũrabudgetĩte 250 rĩu we have a deficit of 100,000 so I'm believing by rũciũ nĩ gũkũ kwa hingũka na nĩ wega twĩre ndũkarara na thiĩ service ino twĩnayo nĩ ya mũrĩo ĩno nĩ purely amũrĩo service tondũ mũhunjia ũrĩa ũkahunjia nĩ wa mũrĩo mũtongoria wa igongona nĩ wa mũrĩo nĩ service itũ tondũ nĩ andũ a tabarĩra ĩno na nĩ ngwenda kũ request mũndũ wothe wĩ hau angĩkorwo nĩ ũkoneka mũthenya wa rũciũ ndũkorwo ndũrathiĩ handũ please ũkatũnyitĩrĩre tondũ andũ a itũra no mage gũka na ithuĩ tũmũĩ ithuĩ tũĩ wega wake nĩgetha tũmũnyitĩre na njĩra ĩyo na at least tuge atĩ ithuĩ tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa twambĩrĩirie rĩu ta rĩu njũĩ atĩ rĩu ta indo ta rũgano rĩ nĩ ũrageria rĩu ona rĩu kũgeria gwĩciria atĩ rĩu ta rũu rũgano rwandĩkirwo atĩa gacoka ngeciria ta rĩu nyonaga harĩa mathiko-inĩ gũkagĩa nĩ gũkaria athoni nĩ gũkaria mũrata rĩu mũrata nĩwe tondũ ciaci ndangĩkiumĩra nĩ gũkario nĩ mũndũ wa kanitha rĩu no aririo nĩ andũ a mũrĩo rĩu ithuothe kila kitu rĩu nĩ ngari handũ ha administration bata Jerry ndĩraikaria mũtũrĩre mwega nĩ ta thirikari andũ nĩ memenyerere so ithuĩ tũkwenda kuga mũhu ahurũkie ũhoro kana nĩ ngũkara kau kwanja ta karĩa gacuga gwĩkĩra rĩu rĩ no nĩ ũndũ mũrangenia nake rĩ ũkũra kuo rĩ ng'enda-inĩ wahota kũigua mũndũ auga nĩ matiga nĩo marathiaga kuo nĩ moka gũthika mwendwa wao gũkũ gũtirĩ kwenda mĩhũra hu ĩtũraga gũkũ ũguo no rĩu rĩ he mũndũ wamũtũmagĩra thate na ithe tio no ni ũndũ ũmwe ingĩtĩĩra mũno Jimmy ũndũ ũmwe nĩ ingĩtĩĩra mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ twamũkorire aimĩtwo wendo nĩ na nĩ aikara na wendo mĩaka ĩno ĩtano nĩ arĩkĩrĩria wega ona mathiko marĩa twakorwo tũkĩmũhe mũthenya wa rũciũ rĩ nĩ mathiko matara expect no na nĩ Ngai wana ũkora amuongereire matukũ macio nĩgetha agathikwo wega na ahere mehia make na athikwe mũndũ mwega nĩwe ũĩ na Ngai wake ũrĩa marĩkĩrĩria so you know rĩu tũgakĩmũhurũkia mũthenya wa rũciũ na it has been a rĩtwa rĩake aretagwo atĩa aretagwo Jane Wamuhu Kimotho okay Wamuhu nĩ rĩtwa rĩake Wamuhu nĩ rĩtwa rĩake ti biacara tiria wĩra okay Wamuhu Wamuhu is dead ta rĩu wĩ thimũ-inĩ rĩ ndũĩ rĩu marĩtwa ma wendo kũrĩ ũrĩa rĩu wendaga gũcĩbu rĩtwa rĩrĩa rĩrathiĩ rĩkuhanĩrĩirie na wendo rĩu ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ũngĩandĩka rĩtwa Wamuhu kandiga gwĩciria maũndũ maingĩ ba wake Gĩtũhurũkia Wamuhu na nĩ tũkwenda angĩkorwo no wende gũtũsupport namba citũ cia thimũ cia 0794308645 kana namba ĩno ya 07 nĩgetha mũthenya wa rũciũ ũgakorwo mũthenya mwega na tũkarĩkĩrĩria wega na mũtumia ũcio tũmũhurũkie na ithuĩ wĩra ũrĩa Ngai arekire twambĩrĩrie Jimmy tũkaũrĩkia mũthenya wa rũciũ tũtige Wamuhu ahurũka na tukiuge akihurũkia ũhoro we ũgathimirwo na rĩrĩ we tondũ no amũigire rĩ wekire atĩa niĩ ngathimirwo na rĩrĩ we tondũ no igire rũgano rũu no ũkĩrorera no ũgĩtheka rĩ we wekire atĩa rĩu nĩ twendete kũmwakĩra finally no na ndarenda tũmwakĩre thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna mbara nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna mbara na nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna no kuo tũkamũthika no wega kwĩra andũ atĩrĩ ona indo ici cia thĩ tũrowagĩra rĩ ndĩrora ndĩ mũrairi wa rwĩra
iria araregaga gutiga ni acitiga no riu ni acitiga ni cia kiurakirwiza hena githomo kinene muno undu oyuga ati andu amwe Ngai areha miturire-ini nigetha athomithanie na atarane urarua urarua na maundu tindio kigiana ona mbeca icio ciothe na bare yothe ahuthagia riu energy yothe arateani yake. You know, is it worth it? Is it worth it? Ukagire ginya kumwethera mawakiri, ukagire ginya kumutwara kuguothe nigetha na akauga murugamo wake no ure ginya wamurehera wakiri ucio mwaru wa nyina ni muhiku kauga ndagirire na kiri you can imagine ginya mwaru wa nyina ndagioka kumurora thibitari na ki you know it is so sad but riu ri tuwike atia tumuhurukie no muragi aka inywe no turatindika inywe no turagia na mwa mugiaka mukimenyerere mwimenyerere na twakire andu wega. I love what Promito ninyonete the rest hand of ida tukoto ni sikoto si exciting beautiful houses na we nawe mwako uyu nawe ko tangienda we yakire kamucia imagine jipende live a very good house ona we tu ya camera ikara wega ikara kamucie kega enjoy life nigetha riri at least yo no kiuma muhuro yo wari acio gatiga ni magejicugurikira na mahote gwika maundu mara mangi mothe na namba ya kuigura construction account ni 0729 506 0729506506 wambie thabari ya kwigirana gwaku noguo twaheo offer ati wahigura construction account wikire milioni 1 ukongera ngiriga rimwe wekira cigiri 200 wekira cithatu 400 wekira C10 ukaheo milioni ingi imwe extra. So take advantage of the season nigetha wambie kugiana either ni gwaka nyumba yaku kana kugurukia na gwaka either ni nyumba cia ukomborithia na ki maundu maku mothe makoro mega ataikoro wino ndu ngiturikirie hau acha tukada utigero hau na cokia ngatho muno asanteni sana offer dia kihingurwa riu ti andu makigire manyumba na makigire micii thank you very much asante sana tugire micii na maundu